Mbu ya njuragano cia Kameme iria ikoretwo igitungio atumia ica ikuhi ni ikinyeire atumia Atongoria kuma honge itiganite aria maugite no mwaka ikinyeria na ihenya ritacukio niguo kuhukia njuragano ici iria cinainitie muingi wa bururi na njira nene. Matongoretio ni muikarĩri wa kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia atumia na mbeũ njĩthĩ Priscilla Nyokabi, mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wangui wa Ngereche. Atongoria maugĩte no mwaka atumia marũmbũiyo na magitirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na meheranio na mogwati ta maya marĩa makoretwo magĩtũngio oro mũthenya. We are deeply concerned at the rising levels of insecurity in homes, workplaces, and relationships. And as a collective of women, we say zero tolerance to gender-based violence. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mathing'ĩrĩirie ciĩgiĩ wĩigananu gatagatĩ ga atumia na arũme gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ magĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩregana na ikinya rĩa gũteithia atumia kwambatĩra ngathĩ-inĩ cia ũtongoria ona kwĩyũkĩrĩria. Parliament ought to be a seat of honor, where the representatives of the people model what it means to respect the Constitution and the rule of law. Senators hamwe na ithuĩ nĩ tũkũnyitanĩra hamwe ta atumia a Kenya kũhũrana na ũhoro ũcio. Tũtingĩkorwo atĩ he maũndũ marĩa mokire me thĩinĩ wa gatiba magoka kũrehe wega na wagĩrĩru wa atumia, no gwakorwo atĩ he andũ marona ta atumia matagĩrĩirwo gũkorwo makĩheo iturwa icio. Koguo mũtumia etĩkĩrue right yake na wewe kanya gake baria agĩrĩirwe gukorwo akĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Maya mokĩte rĩrĩa atumia matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia mahinyĩrĩirie atumia maheo mĩeke ĩrĩa ĩrĩ yao na thirikari ĩnyite itemi rĩayo harĩ gwĩkĩra atumia hinya. Kambĩini ya thikũ 16 mwaka ũyũ nĩ ĩrongoreirie kũhukia ngũĩ cia Kameme nĩ yambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ muoroto arĩ gũtigĩrĩra atĩ atumia na airĩtu nĩ magitĩrwo.